Rĩrĩ mugomo wa arutani a mayunivasĩtĩ bũrũri-inĩ ũingĩrĩte kiumia gĩa kana na gũcũngĩrĩria gũtharara kwa mathomo mayunivasĩtĩ-inĩ. Kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo nĩ ĩhiũkĩte kũingĩrĩra mugomo ũyũ igĩrĩ-inĩ rĩa gwetha kĩhonia kĩaguo kũrĩa yũrĩtie MINISTA wa gĩthomo OGAMBA na arũgamĩrĩri a ciama cia arutani aya cia UASU, KUSU na KUTHAIHA gũgekinyia mbere yao kiumia gĩũkĩte nĩguo kwaranĩria na gwetha kĩhonia kĩa mugomo ũyũ. We've sent out letters to the unions and to the government. We want to listen to both sides and see what is the issues that they have on the table. Yesterday we had scheduled a meeting with the PS, and because of unforeseen circumstances it was postponed. We are expecting next week to meet both of them, all the unions, and we want to tell them that it is time to sit down at the round table and agree and have the universities back on the running. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Julius Mele makinyanĩirie itua rĩrĩ thutha wa gĩikaro kĩrĩa maraharĩirie gũtabania na mwandĩki mũkaru wa gĩthomo mũthenya wa ira gũtharara. Akiuga ihinda nĩ ikinyu mĩena yothe ĩkuruhanĩtio mũgomo-inĩ ũyũ kũhorohia mĩrũgamo yao na kunanĩra njũng'wa, kuona arutwo nĩo mathiĩte na mbere gũteangĩrwo mahinda mao nĩ mũgomo ũyũ. We are actually in engagement with the CS and the PS, and we have been asking them to really table before the committee the issues that are before them. We've asked the union still that they need to sit with the government and agree on the issues that they have raised so that our children cannot suffer. Right now, all universities are open the other day. The government have paid stipend money to students. They have paid capitation scholarship money. There's a lot of man hours lost on both the government and the unions. Arutani aya makoretwo magĩtabania mĩrũrũngano ya thayũ itanya-inĩ rĩa gũthing'ĩrĩria thirikari ĩrekererie mũigana wa ciringi bilioni 7.9 iria ĩbatie kũmarĩha kũringana na CBA ya mwaka wa 2021 kũrĩa nginya mandĩkĩire mbunge makĩenda ĩingĩrĩre mateithĩrĩrie kwamũkĩra kĩgĩna gĩkĩ. We are losing a lot of man hours in terms of time, teaching time from the learners, from everybody else. The parents have invested in hostels. Everybody is, the students are staying idle. It is not good. Ritana rĩa kamĩtĩ ĩno rĩũkĩte o rĩrĩa arutwo kuma University wa Jomo Kenyatta marutĩte mũkana wa kũnyitanĩra na arutani aya mũgomo-inĩ ũyũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. Wona thirikari yakorwo ĩtatuithanĩtie ndũgamano ĩno ihinda-inĩ rĩa thikũ 7 ciũkĩte, makiuga matigwĩtĩkĩra gũikara makirĩte rĩngĩ o rĩrĩ mũgomo ũyũ ũramateangĩra mahinda mao ma gũthoma. Tumekuja hapa kama comrades ndio tuhakikishe tutarudi darasani. On Monday we want to go back to class, and even after the court hearing that will be on Wednesday, we are ready to go to the streets and occupy Thika Road. I'm wondering if they want to change the curriculum. We were enrolled for 844 system, and now I'm going to 845. How can I take 5 years in university because my lecturers are not paid? Yeah. We want these people to be paid, and if they are not paid, we are going to exercise our constitutional right and we will be on the streets and join them. Meria kwaragio rũhonge-inĩ rwa mathomo ma mwanya rwa KISE kũrĩa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo ĩgũthiĩte gũthũrima mĩhang'o ya motungata thukuru-inĩ ũyũ na mathũrima waki wa ceceni ya kĩrĩu ya ũthondeki wa indo cia gũteithĩrĩria andũ arĩa makoragwo na mawathe matiganĩte. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa KISE Dr. Norman Kiogora nĩ athingatire ya mbunge ya kũnyitĩrĩra rũhonge rũrũ mũbango-inĩ wa ruo kwandandũra motungata maruo makĩria harĩ kũhingũra ceceni ciao makaũntĩ-inĩ nĩguo gũkinyĩra nginya ciana iria ikoragwo na mawathe matiganĩte makaũntĩ-inĩ. So what we in this case committee to Robert's chair is as a start we can open up the regional centers, 10 of them for a start. If we can be able to get for a start, we make those centers active. The Europeans to move forward. There's an uprise on autistic cases, and specifically in boys. So we are working on that one closely. It has come to attention, and we are working, and very soon we shall be able to give the report. Gĩthomotera Kameme TV, GITHOMO Wagunya.